Gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media tumunyite ugeni guko ceceni citu na nie nguhayaga na gitio angikorwo urerorera video citu na nduri ura subscribe ngakoya subscribe na uhinye notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie ngitwo Timo Castro na muthenya wa muthi tukumenyithie ati turoka imwe kwa imwe kuma guko Green Spot guko ni mukawa munene muno kundu ngenda nginya gwika magogona maku ma uhiki uhoro wa garden kwina garden taka muno thutha witu na ningi nginya kwina nyam chom ona mundu urenda kanyama choma hau oka na mundu waku wetha handu ha kwihitha by the way guku kwina nginya VIP kundu kwega muno ungiikara we na mundu waku mukorwo mukihitha na ona mwana gari kwina handu mungiigirira eta rumu kwina rumu no muhuruke hau Itiro kihithirira maundu na andu aya ni makiwi kwina rumu njega muno andu ngindu ke muri uri ukaringithia ngari ri na mukawa uyu ni kundu gwa kwendia ciria ri ni itikaba ukihuruke ukinuke rucio ukionaga ene na mukawa uyu by the way ni mugayanie wega akikorwo we nduhuthagira kiria ici cia papasi kamunyweso kwina kundu kwega muno kuria unginyua kiria urenda juice mango juice na ki andu mungiuka nginya na ciana handu hega muno by the way ti ati no kirafu namenya he kundu kungi uthiaga ni kirafu githeri guku ona kiria guku tondu ni ndehaga mbuku muri wakwa na riburi ri guku sade ni guko na tukari tutwari moti na bouncing council ya koguo guko Green Spot ni kundu kwega muno ungienda taringi kuhuruka ungiuka na muthenya umuthi twina mundu gwitwo papasi mufeje ni mumwe muno ihinda iraihu by the way nie ndari fan waku muno riria mwareha Kengei live ugitiga mugitiga kurehe ni ithuĩ twatigire ti watigire gũtuĩka bani yo ati no watigire gũtuĩka bani aca inyo mugitiga kurehe by the ndamubuataga muno makiria niguo ni thengio muno ni gwitikira kwaraniria na ithuĩ muthenya mothe tutire nduri woka guko Castro ndire ndakorwo ngĩũka Castro na nĩ tũkoretwo tũgĩetha na ihinda inene muno kanjetha gakorwo ndirakĩoneka na mothe at least ngai nĩ mwega ndakĩonekana na tugo tugwethe tondu you are one of the gods of Kikuyu comedy na nituonete niturona situations cia comedians nituonete sorry to say mundu gwetwo Henry Disagu thaicio guturaria na racangithirio ni mundu gwetwo MP Kururia ni undu taringi wa gutonya into depression tugukinya hau tumenye ohoro wa comedy wega na nikio giatuma tugwethe muthenya wa umuthi utwire atiriri nginya riria uria mwathire mukihurwo ni jeshi muingirite kumenderia CD ngari-ini maundu macio mothe turaria guko live mwina bishop turaria ndeto cararuku ithia mwiroreri umwire ukoretwo uhana atia mwiroreri ndimwigeithia muno ndimwendete muno ndego papasi mufeje na ndakena muno ni gukorwo ndi guku Castro Media ni station ile yakora na hinya muingi muno na twakena ni uguo ni tondu wa aria maroka na mako industry no ndirakoma irathii yakanite na igathithiete na mbere so ndi mukenu nuko ndi guku Castro na ngucokerie ngatho ni tondu wa nginya ni koretwo kimurika maundu maingi muno magwaka na maguteithia nginya andu na no ninyona nginya ugiteithia andu so ngakena muno tondu ucio uguo ni tukwaria maundu maingi muno haha na haha mwiroreri hatiri kuboeka riu ni twirekererie we ungigua ni twagukwaza uturekere no wire director ni athome twamutwarire cukuru kuya na athomeire nyamu ici ukamwira riria rirora hani exposure ni thiaga igekati tondu twija no ikakwaria yes thank you very much papasi we kuria umite negetha guku Nairobi ire umite itura ririko ni nyumite kundu gwetagwo Nakuru County kundu gwetagwo Moro kuria kuri Soi kundu gwetagwo Kamwaura ale gatura kanini muno getagwo Tefere kuko nikuo nyumite na ngathomera kuu primary nayo high school gokaga gathomera haha Naikuru handu hetagwo Kiamaina no Kiamaina ni joy Kiamaina high school ni ndaingira hau Kiamaina primary school ngithoma mieri 3 riu na ndagithomagira hau high school ngagio skirikanite ciakanite na ukarugiri koguo kunikuo ngiumite kihumo giakwa ni wow ugicoka riu womire we kiria Nairobi wokire
ni undu wa comedy kana direnda tuthie deep into ndio ati mwaciaranirwo nao ugiuka Nairobi direct ona hatire bata tuthie deep iyo tondu nui nie mwene uhoro acio angiri tugi mo acio angiri mundu anda kumamenya akamoria nwanyita tondu riukire ria Nairobi ri mundu okaga riake na niu nie riukire ria kuria Nairobi ri nie ndarehwo ni comedy actually nie ria tore koria mbere gukinya Nairobi gukinya Nairobi uguo ndiumite njukite Nairobi kuma ndaciarirwo ndakinyire guku ni tondu wa comedy kwendia CD na mbere yo ndarutaga wira handu bushiri-ini ndendagia mitwe na thubu handu hetagwo Heshima ha mundu etagwo Gathuru riu hau neho nie twendirie CD ngendia thubu na mitura karurime kaguthimira gambao agakuiani aya ni akora nginya na uici hau uici kana uici unaona karurime uria karengagwo u ni mehe undu mathia magakacuruhira na haria kianda riu ndagituraga ngikaga atia ngirenga tururime tuguo uguo kurira andu thubu riu hau niho twacemanirie ria mbere na Kiengei riu hau ni ngendia thubu na toro ni ayukaga kunywa thubu hau na kamutura hwaini na ngima na kamukombera ni akombaga kwa ukomba na andu ni magire gukua hindi ya kwa andu na maithikiri na boda nona riu tomenya riu ria twacemania uguo tukimwenderia uguo ri tukona tura vibe turarie customer icio gicigatheka no nyita riu ni ona ndawekaine andu moka makoria macangi hindi nugo macangi moikaine muno na kianangi riu ora moragia macangi akona ndirenderio ni macangi ndirenda riu handu ndaikarire muno riu nginya rira riu twatuire itua riu o tugithia na mbere ri Kiengei ni athire akimba kiruta comedy ciake ta igiri mena mundu etagwo Njege na ni tukirona mundu etagwo DJ Afro rora mundu etagwo DJ Afro ri ni CD yakwa ya mbere kuruta da producer ni DJ Afro ari munata wakwa giti kia mbere ona thici no munata wakwa na ndimucokagira ngatho muno haria hothe ari ni tondu niwe wa CD yakwa ya mbere yetagwo House Girl ndame actite nie ngama acti de kaire de mwanake twari ndugu na muiritu akiona gitonga agithia kihika gwa gitonga kiriku riu akija toni no ngwendete ri na muthene anjira njethe muiritu wa wira ri we ndwetue kairitu ka wira we uke tuikare kuria riu yetagwo House Girl riu kari kega muno na DJ Afro ni acukire akimitangatha riu haria riri ndimikira YouTube one day by the way mekire tumione DJ Afro ni acukire akimitangatha oromiona hu ati wara sharara ndi uyo Nyasirimbui ende retagwo Papasi Nyasirimbui Papasi muvenjeniria thutha riu ri ngithake ya mbere yetagwo House Girl ngithake ngiyetagwo Ruriundu babu wa Ruriundu rai kana hindi ya Ruriundu Tanzania ni Tanzania ni nyendetie CD miaka 3 ugo Tanzania gutire kona ya Tanzania itowe njui Tanzania uria njui county ciothe cia Kenya riu ni ndathaka cia Githweri riu niguo tukaga riu hau neho tuona riu Kiengei ni maruta cia Gikuyu na ndaruta ya mbere ndino nda producerwo ni DJ Afro riu twaumira riu twera na riu tuthie tukendie CD riu tukinyitanira hau riu hau neho twanjirie njane ya kwendia riu CD riu nginya history yo muigwa Kiengei akiheana ri Bishop akiheana uria twaumire na Ikuru ri ni ma tondu gutikire mundu takimio ihurite all over muthenya wa mbere muthenya ucio twahaimbire bathi ya Bukinya ndiga yari Bukinya kana yari muthenya ucio ria twacukire Nairobi uguo ni wari muthenya wakwa mbere kuingira Nairobi tondu nginya ne tuoragia atiri tutie turakinya Nairobi inyue tuithio tecege Nairobi ri neta kuma na Ikuru guka ta girigiri ni handu tungirugama ni hakuye ngikuire hau ucio ni gwari muthenya wakwa mbere gukinya Nairobi yes ni CD cia mure riu Nairobi muroka kwao mugiuka kwendia CD kana muokaga mugacoka kiega tuoka kwao nona CD tiakoragwo ati he mundu wi kuu kana wathi kwao we bata ni wi kuria wathi kwina andu na ni wi gwatuka ni ukuona kamukao ngikoma onako ni ka 200 kana 3 riu we woyaga wathiaga okoni ta tauni ukona ngari ya Meru nduri wathi Meru ri giko ni bia cigana ukaingira bata wiki wione wi Meru ukendia ku ukoria Githii ugathie ku uguo so ona Nairobi tuokire uguo tutoi mundu tutoi handu kana ni atia no bathi twaingirire twaigwa ni ya Nairobi yes
Aya muguka mucoke kana muguka muone ai Nairobi eno kia matawa nikuo. We. Twakinya Nairobi ri tutia gicuka ithu na iguru no twakimenyerete kwenderia ku street ini. Riu twacuka ru twi haria twaigirwo haria kuria bathi tutako mashako. Twaigirwo hau country bus. Twaigirwo ku ithu tukioneru andu aingi uria twendaga. Riu tukenje kuina giki ithu acio twanyitwo ni kanju. Ithu ero tuthio ni kuri kanju to na ikuru tuthumira tunyititwo. Tukiuria ne aruga ria twakora ku thini twaya ni borithi yako. Ni metagwo kanju tugitwaro ka mukunji riu tondu hindo ndekira nguo cia mutumia ri niguo ndathaka nyamũ ya house girl no ngikire nguo cia mutumia ni ndathurio thero ya atumia na gikingiri akingirio thero ya thuri riu ri nie ngiuga ndikwaria ngokiraki kekogia mairia ngekiraki ni ndithiete hau gatagatumia uguo na nginya ngahura nguo uguo ndigikirite uguo atumia andu ni moyaine ni athoko aya manyitirwo reke mari story nie ri ngeiwa story ri isikire muno ngimera riu ona ithitoke makiuga uti mutumia remo riu ngikirutwo kugigitwarwo kuria riu tugithie tukirara tukiina riu twakora ruga bungwa yangi twamakora kuu tuje kumathekia kuu riu tukirara kuu tukiina thero tuka muthenya ungi tuka tukirutwo nona andu marutagwo magitwarwo igoti-ini nugo twarutirwo ithu tukirutirwo igoti-ini tukirekererio na ithu twikirwo magongona mothe ma thirikari ma kanju murukaga gutu entertain tu tukumena ni kiara kwa nginya kanju ni makenire ria ni biu riu ni ukianyonire Nairobi ngendia CD nginya ngari ya kanju ndamecuhagirira no ya kanju andu me thiini ngacuira ngari ya kanju tuthii twetikiritie kwendia town Wow, very nice. Tauni muguikara ko ria mbere riu niguo mukorwo mwi permanent Nairobi. Nairobi ri kindu kia mbere tuoragia kindu kia mbere twendire kumenya ni Cyber Center tondu ku nikuo twathia kurutira CD. Riu twathie Cyber Center ri waharuka riu turathie na haria turathie na Kariakoo ri ni hari turumu tukoragwo hau ndirigana twitagwo atia indi yo twakomboraga matatu magana matatu riu twagiko turi atatu mundu igana nie na kiengei na njege riu tukera njege no njege hau niho atanoreire tukera njege weri we ukome gatagati urori mutwe na kuria tondu gatanda ni ga 3/6 urorie mutwe na ku ithuĩ na ithuĩ turi araihu ri turorie mitwe na guku riu maguru ma njege ni me haha na maitu maige me njege-ini kanoi-ini na guku thutha Ugwezi ya muherozi wa maguru rigu atumire njege gatikana nore. Imagine matirete magithiruka muthenya mugima macoke makuigire maguru uguo mitwe-ini. Kagire kwatukana kaitu kaguka Nairobi. Twikinya Nairobi. Hindi ino neo DVD na VCD ciraria muno andu o mundu mucie na DVD na VCD. Mwenderia wa CD ugukorwo uhana ati hindi iyo tondu andu ni mendete uhoro wa macangi to comedy tu. Ni njuge ni hindi ya CD ni twendirie pio na actually nie ona kia giakwa kia mbere ndagurire hindi iyo na ndianinire mwaka ndagurire hindi tondu hindi ni twendagia muno no thia wakora ni wendia CD gana rimwe wendetie nini muno ni 80 icio 8 wendetie CD 8 icio ni 8,000 riu wendetie 8,000 ri nona wekirithia CD ni ukorwo tigitwara ciaku ta 4 riu tondu hindi iyo riu tutiaikoo na maundu maingi ri riu no ugisave ugakora ni wagisave actually ni ona bado nginya ngari yakwa ya mbere ndagurire na CD yes uguo ithuĩ hindi iyo ni twakiendagia wega biũ Wow. Haya ni hari haguka andu manoge wamenya andu ni manogaga diversification ikoragwo iguru muno riria maundu marathi magicenjagia yone riu ithuĩ maundu maitu mathukira riri hindi no utugwa wautukane CD riu trauma analog tuigire digital riu hau niho andu manje gukorwo riu iko YouTube riu CD coka ndu nacio ciakunekwo piu riu nikuo riu tukigeria riu gwitengerania na uria riu maundu maragithie tondu koragwo tutokite na CD kwari na monaga tape tape tanoka kwari cia thani iria ciathiurukaga riu koguo thaa ici utangitengera na mahinda uria marathie umenye CD ni ciathirire ucoke umenye ni YouTube na kuna TikTok
na cio ici nĩ cioka cieherio gũke kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa tũtoĩ nĩ kĩrĩkũ ũguo mũrendaga gũteng'era na mahinda ĩni haya nĩtuonete yetagwo atĩa ridiculous comedy ciambirie ngwĩciria tene ya hĩndĩ ya ridiculous nĩguo nĩtuoka ridiculous nĩyoka yacenjia yehera yathira tuoka mama kayai na mũgaka na mzee Ojwang actually niĩ rĩa mbere kũingĩra TV-inĩ rĩ ndaingĩrire Vitimbi nĩ thakĩte Vitimbi mũno aya ndĩo mũtumia ũguo ndĩ house girl ya mama kayai ũngĩthirore Vitimbi ya hĩndĩ ĩyo na twacemanirie nao showground mokĩte gũthaka ũrĩa mokaga showground rĩu nani ngĩthi kũmenderia CD rĩu ngĩmahe tũrũgano tũigana ũna magĩtheka magĩkena makĩnja we tunataka ukuje kwa rĩu ndaingĩria TV rĩa mbere hau ngiuma hau ngĩthi Vionja kĩrĩa etagwo mashtaka ĩrĩa yoka Citizen ĩyo nao nĩ thakĩte mũno twĩna Alenana ũrĩa warĩ Mũmathai yes rĩu kuguo rĩu noguo Ngai agĩthira tũhingũrĩire njĩra na rĩu tũgĩũka tũkĩona andũ rĩu stand up comedy magwĩtwo Churchill rĩu tũgĩũka stand up comedy tũgĩũka na stand up comedy na ici ona ĩno yarĩ ya Priscam ĩno ya Kikuyu Comedy Live rĩu tũgĩũka ũguo rĩu icio nĩcio cigĩũka ngwĩciria niĩ ndimenyaga nĩkĩ gũthiaga Gĩkũyũ-inĩ tondũ ũkoraga wanjia nyamũ ta ĩyo ya Kikuyu stand up comedy ĩgathiĩ thĩ niĩ ndamenya nĩkĩ tondũ ũngĩrora Priscam nĩo mambĩrĩirie Kĩengei agĩcoka ĩrĩa arehaga harĩa Sahara mũndũ arigĩrĩire nayo nĩ Kajim rĩu ndimenyaga kana nĩ Gĩkũyũ gitũ gĩtahĩmbagĩria iheo ici kana ndiĩ ndamenya nĩkĩ gũthiaga na mbere by the way ngwendaga tũthiĩ specifically haha tondũ niĩ stand up comedy njega rĩu ndona ya Gĩkũyũ nĩ hĩndĩ ĩyo ya Kĩengei live nĩ tuoka na Kĩengei kameme na nĩ tuona kĩrĩa talents nyingĩ mũno na by the way andũ arĩa mokaga mũno Kĩengei live nĩ andũ very prominent andũ moĩkaine nĩ ũndũ wa comedy ciao gwathire atĩa rĩu idea ĩyo ya Kĩengei live ĩkĩehera idea ya Kĩengei live ndĩrĩ yehera tondũ na thaa ici nĩ gũkoragwo na Kĩengei live ĩrĩa ya comedy rĩu ĩrĩa ya comedy rĩu ya comedy rĩ no maũndũ no ma issues makorirwo meho ma issues hapa na pale o maũndũ marĩa ũthiaga ũgakora gĩbindi nĩ gĩathiĩ hagĩa na tũmaũndũ twaingĩra ũgakora nĩ twa no ũrĩa ngoma ingĩraga handũ hathiĩte wega akahathogothania akenda gũkuonia hau mbere nĩ hega kumbe arenda ũthirĩre o haha rĩu tondũ ũngĩrora rĩrĩa ndoimire Kĩengei live rĩ Kamemeri nĩ kwagĩire nginya na interview nyingĩ mũno ciekirwo nĩ ririkanaga na Kĩengei tondũ nĩendete kũnacha talent akĩgere gwetha talent ingĩ ndikiũĩ nĩkĩ gwathire ĩkĩaga gũgĩthiĩ na mbere tondũ niĩ rĩrĩa ndeyeheririe rĩ ngwĩciria ndimenyaga nĩatĩa gwagĩthire ngwĩciria no ũrĩa ngoma akĩingagĩra handũ Gĩkũyũ nĩ tũkoragwo na talents nyingĩ mũno especially now tũrona talents andũ aingĩ mũno makĩyumĩria na ũkona nĩ mareka wega mũno ũhoro wa stand up comedy kana comedy in general ĩyo kuma hau kĩambĩrĩria rĩ hihi nĩ ha wĩciragia hathiaga ũru ũkona nĩ tũroka tũthiĩte wega tũgacoka tũka-disappear tũgacoka ningĩ tũkageria gũcoka tũka-disappear rĩngĩ mũno rĩ comedy-inĩ nĩ ũiru kĩrĩa gĩtũmaga tũ-disappear nĩ ũiru ũngagĩra ũgakora nĩ wakora comedian ũyũ nĩ arona ũyũ tegũcaini mũno amũkĩre kana akona atĩrĩrĩ tara ũyũ nake akona atĩrĩngĩ tarahũthĩrwo nĩ ũyũ nona rĩu ũgakora atĩrĩrĩ rĩngĩ ũbangĩte stand up comedy ta ĩyo rĩ ũgakora andũ arĩa ũraigĩte harĩa mbere rĩ nĩo mekũnyitĩrĩra show rĩu makona rĩu tarĩo kusema nona rĩu ũgakora andũ acio kinya nĩ manjia gũtĩra o makũ-disappoint nona rĩu menye rĩu ona crowd ĩrĩa yetereire mũndũ ũyũ rĩ nona ĩkwanjia kuona show nĩ yanjia gũtuĩka weak ũguo so koguo korwo comedians a Gĩkũyũ no manyitane wega tarĩu tuonaga tarĩu ta ya Churchill ndĩrĩ yate mwaki tondũ acio nao nĩ marĩ discipline yao nĩ marĩ ũrĩa ndiũĩ tũgathiĩ atĩa
legal system kau tugakarumia atia tondu ni twina kawira kanene muno andå aitå agä kå yå nä må rakä igua å horo å cio by the way na Churchill nä ona athiaga å kona nä horo wa mä tambo tu å ratå ma marå game hanini magacoka na andå othe arä mokaga Churchill they are very prominent nä mathiaga å guo nginya andå Churchill oya makangurå må no no gå kå gä kå yå inä gä kå yå gitå tumenyererei muno haya apart from comedy papasi niki kingi ukoragwo ugika muturire-ini nie ndi maundu maingi muno njikaga tondu kindu kia mbere apart from comedy ndakwira maundu mathia macenjetie no tangicenjia na mahinda ri ni gutigwo thutha muno ni gutigwo kiuga ati tigani wanje ku blame andu na wanje ku blame maundu ati tigane CD ciathirire ha ndingiri ubati kwamba kuyuria atiriri CD tanoka ri ni atia wekaga ni thendu to maturaga CD ni ciathira ubati kuyuria ni atia gwika ni tha icinde mu biashara na ne horaga biashara ni ndaga indo kuma China ndutaga na kambuni ya shipping kureha indo guko na mirigo yaku ikwamite China ni ugurite mirigo kurari gwe gukinya atia Kenya na thiku ici maundu ni mahuthire to nginya ugure indo container ngima no uthi ugure indo ciaku ta CBM imwe tutukani na mirigo ya andu ari angi container yuke jihuru okoya murigo waku maira macio ni maundu taga tha ici na to uguo ni rutaga maira ma MC maira ma MC na to uguo ni ngorona sound system yakwa ugire tara MC ni ngomborithia sound to uguo ni ngoragwo na live stream yakwa ungenda ko wina uhiki wenda guthie live na maundu ni ndi mundu wa maundu maingi ni ona ngwiciria tungitokore maundu maria njikaga ri ni maingi na maundu macio mothe by the way uraigua mundu uyu papasi akiuga tugwikira namba yake haha nigetha angikorwo taringi he murigo urenda kugira usiwe usijisumbue we uga tu oda yaku ona ikorwo hihi hena indo urenda kugira kuma China ndui ungianjia atia tuthagiriria mundu gwika sourcing akorwo akorwo ni ta indo cia tugenda kugira indo cia hardware utithia gwika sourcing ukira indo icio cikuonekana kuna na uwe ugatuhe wira wa kurehe. Wow, babasi ni ukoretwo wi industry ni no ihinda iraihu muno twanona andu magiuka magathie na tukwararia specifically situation iria twinayo tha ici na mundu gwitwo Henry Desagu ni wonete mundu gwitwo MP Kururia wa kuria Gatundu akimucangithiria bia akorwo agitwarwo rehab. Desagu are one of the most watched comedians hehede ni Desagu waugaga no tha ici ona ungihitukira pages ciake ri ni ona hena difference na taringi tukona ni ingira horo wa depression hihi niki gitumaga taringi andu mana korwo mena igweta magekora situation iyo ya depression ukona mundu ginya ona gia kuria twanona mundu gwitwo Mosh ginya gia kuria ni thina niki gikinyagia mundu agakinya hau kindu kia mbere ri nie no njuge ati to comedians makona thina ucio ni haria ithu tukoragwo haria limelight-ini ati ni ithuĩ kĩo cha jamii ithuĩ turerorerwo ni andu ingi muno mena depression na gukunja ona mundu ari na wira munene muno kihara mundu ari na maundu make manene magithira nikano anyita no ithuĩ tondu twi haria ri ungigia gathina kanini ni kathiũrũkaga na ihenya ni no njuge Desagu for now ndari sawa na ni ndajokerie mheshimiwa Kururia ngatho ni tondu wa mena mofam tondu uguo maronire ni wega mateithie mundu witwo Desagu turogorwo atiriri jamba ni ya makua na mariuka na mundu agwa ndaturaga hau ni twi ni egukira ringi na no eguthi na mbere na turuta comedy tondu ni kuri andu mamwendete muno ma fans make ni mamwetereire so koguo ni turamuhoera Ngai amucokanie uria akoragwo na ni egugithie na mbere reke ngwire maundu mangi twahota kumona tari kawaida muno maundu mangi ti kawaida maundu mangi nginya ni spiritual ni kuri nginya maundu mandira cianyu reke ngwire tuturagio ni Ngai no kuri nginya maundu mandira cia kwanyu nimo maragubuata ati wathie kumurikira kwanyu uguo kumumurikira uguo akahorio nwanyita na then ni maundu maingi muno Ngai no atuteithirie muno Ngai no atuteithirie muno uguo tukunyitira Desagu tha ici ndari sawa no tura hope ni ukorwe sawa
mahinda ma Ngai nimo mega na nĩ kaba ũguo thaa ici thĩna ũcio wa tuĩka noticed na ndĩrona ũngĩrora social media ciake nĩ akoretwo agĩpost by the last video ndĩronire apostete nĩ 11 days ago gwĩciria nĩ kuonania ndarĩ in a very bad condition nĩ ũndũ tũngĩgeria gũthondeka acokererie wega na njoke niĩ njĩre andũ artist ndĩ ũmwe wao ona niĩ ngĩĩraga tete ndikĩrĩ mwega nĩ wega mũndũ kanyamũ karĩona ũgakegeria gũkaramata na ona ũngĩkorwo na thĩna wa mũciĩ tondũ menye ithuĩ nĩ tũroragwo nginya na family citũ ũrĩa tũcigĩte na atumia aitũ nĩ makinyaga handũ akona ndũngĩenda gũthũkia rĩtwa rĩaku nĩ ũndũ wake no anyita rĩu akaruta mũrera tondũ we na gũkũ rungu rĩ nĩ ta ũrĩa wonaga mũtungatĩri no aikarĩrwo nĩ mũtumia wake na ndarie tondũ enda gũ protect rĩtwa rĩake ũguo niĩ njĩre atumia wa acani tũgerie kũnyitĩrĩra acani aitũ tondũ rekei ndĩmwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩũru atĩ ũgakoraga atĩ na gũkũ nja ũrathiĩ kũng'ang'ana kũhang'a kĩndũ gĩa kũrĩa na thaa ici nĩguo gwĩkũũru ũgakora wakinya nyũmba ũgakora gũtirĩ thayũ ũcio nĩ ũndũ ũtũmaga nginya then ũmenye comedy nĩ kĩndũ gĩbatara concentration nene mũno ũngĩkamĩki mũndũ atheke no nginya ũkorwo we joke ĩyo nĩ ũkũmĩthondekete we wamba watheka then nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ atheke ũngĩona joke we ndĩragũthekia ndĩgĩũthekia nginya mũndũ ũcio ũngĩ ũguo ithuĩ tũkorwo na wĩra mũingĩ mũno wa concentration ũguo ũngĩaga concentration kuma mũciĩ ũthiaga ono waga nginya gĩkeno wĩ mũrakaru ndũngĩhota gũthekia mũndũ harĩa no nginya we ũkorwo wĩna gĩkeno nĩgetha ũhote gũkenia rĩu ũkoraga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe rĩ wĩ mũrakaru ũragĩrĩ nginya kũruta content nĩ iregire ũragĩrĩ nginya gũthiĩ gũshoot nĩ kũregire so ndari ũguo nĩ tondũ wa nginya andũ angĩ aingĩ because industry ĩno nĩ ĩbataraga concentration ĩmwe ya igũrũ mũno na ĩno nĩ wĩra ũrĩa ũtũmaga we mwenyewe ũkorwo wĩho nĩ ti ta nduka kana supermarket atĩ nĩ ũkwandĩka andũ we ũthi maũndũ-inĩ mangĩ ĩno yabatara we wonekane tondũ we nĩwe andũ marenda gwĩka atĩa na we nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna concentration ya igũrũ nĩgetha andũ acio ũthiĩ na mbere kũmahekĩra ũramaheaga aya nao ta rĩngĩ nĩ nyonaga nĩmenya tũgĩhĩtũkagĩra kũrĩa comment section ũkona mũndũ arĩ thĩ ambĩtie wega na ũguo wakiuga mũtumia akĩmũsupport rĩrĩa jana kana kada irabata rĩrĩa yakinya kũrĩa igũrũ rĩ ĩgate ũyũ kabĩrĩria kuona kona kangĩ acio nao atĩa ũkũmera atĩa acio nao ndĩmere atĩrĩrĩ nĩ wega kũmenyaga harĩa mumĩte na mũtumia waku atĩ ũcio rĩrĩa ũngĩthiĩ thĩ ona rĩtwa rĩaku rĩthũkio na gũkũ nja ona andũ othe makugĩre mbu ũcio nĩwe ũngĩkũnyitĩrĩra koguo nĩ wega ndũkariganĩrwo atĩ harĩa umĩte na ndũkariganĩrwo atĩ acio nĩo magakũnyita mũtwe nĩ tuonaga andũ aingĩ mũno ona wacani athiĩ rĩtwa rĩake nĩ athiĩ igũrũ akariganĩrwo nĩ famĩlĩ yake tondũ hĩndĩ ĩyo natuo tũirĩtu nĩtuo tũramũkĩmwenda mũno tondũ tũrakenda mũndũ wĩna rĩtwa rĩrĩa mũndũ ũcio agathiĩ thĩ agathira ndakona tũirĩtu tũrĩkũ tũirĩtu tũu kana ona arata amwe ndakamona so koguo mũndũ nĩ arũmie mũciĩ wake akorwo na mũciĩ rũmia mũciĩ waku akorwo ndũrĩ na mũciĩ gĩa mũciĩ akorwo nĩũkinyĩtie mĩaka andũ ta rĩngĩ me hau comment section nĩ njũĩ metereire hau nĩgetha mandĩke he hĩndĩ twakuonaga kanitha-inĩ tũgĩcoka ũkĩũra tũgĩcoka nĩ tuonire video ya mũndũ ũgwĩtwo Maathai agĩtia ndiũ nĩkĩ etagia akũhe nĩgetha ũheane ũhoro kanitha kĩrĩa kũhana atĩa thaa ici niĩ hakwa no njuge atĩrĩ cia Maathai ndingĩaria tondũ ngoragwo o mũndũ nĩ arĩ issue ciake na o mũndũ nĩ arĩ maũndũ make ta rĩu we kĩrĩa tũngĩũrania nawe tikĩo mũngĩũrania na mũirĩtu ũrĩa ũnjĩrĩte atĩa nyarari tikĩo mũngĩũrania na nyarari na kũhĩtania gwitũ nawe gũtingĩtũma nginya tũhĩtanie na nyarari ndiko aranyita kana mbara citũ nawe ndibatiĩ kũingĩrĩria nyarari ũrata ũthiaga na marũngo ũtĩrona kĩgwa kĩnĩ kĩrĩ marũngo na mũndũ nĩwe ũmenyaga atĩrĩ ũrata wakwa rĩ ndĩ wĩigĩte nginya harĩ mũndũ fulani nĩ kũrĩ arata amũkĩrĩa nyama amũgatheka rĩu mwethanaga rĩrĩa mwenda gũthiĩ kũrĩa nyama nĩ kũrĩ arata rĩrĩa mũranyua mwethanaga rĩrĩa mũrathiĩ kũnyua nĩ kũrĩ mũrata mwethanaga mũgĩthiĩ kũhũra ndiru na biacara ũguo rĩ mũrata wa njohi-inĩ rĩ nĩwe tũrĩhĩtanĩrio njohi-inĩ mũrata wa nyama-inĩ rĩ nĩwe tũrĩhĩtanĩria hau nyama-inĩ mũrata wa ndiru-inĩ rĩ nĩwe tũrĩhĩtanĩria through ndiru nĩwe tũrũganirie ndiru koguo
uratothiana na marungu ino njugi atiriri andu ni mahiuhire muno kuona ati tari undu munene wa happen yani kaundu kanini andu magatuire undu munene ta kirima no ikona andu ni matua undu munene ta kirima rimwe ndagukira tondu kwiragwo atiriri niwe uwi thiini waku kiria kiho na niwe uwi tarau niĩ actually njokie kiuria kiugoria ri niĩ no kuga ndaugire atiriri kana kona uthie thiruga video karia ndaritie murata wakwa ri ndanoka uthoni wa mami simple na ngumu expecta na ni ndiramwitite hau niĩ ndionire big deal ndikano anyita ni andu mokire magituma magitumirira ati Bishop ni arekia murata we ni ahiti muno kurekia murata we ni anyita nake Bishop nake ri ecoka nake agikiaria nona riu andu metereire oguo mone riu kuria riu guguthie so na ithuĩ tondu nitwacokire oguo andu makinegenaga ithuĩ tuikara thi na Bishop na tuki actually ona gutiri mundu wamenyire ona gugona take aria matindaga nake hau ithuĩ ona thaa ici nitwaragia so koguo andu ri nithuĩ tukiuga ngwire maundu ma social media ri ungimekira ngoro ni ugukua ni toteti na by the way andu makoragwo hau he andu ingi muno makoragwo hau mekirete tu bundles marore muturire wa mundu uria urathi na mbere so ndi ndakwa atiriri ungikira maundu ma social media ngoro no uguruke so ithuĩ maundu maitu ni twa sort out na akihe ngoima ya mathi kinjira ndiakumagaririe ugithii kugura mukuru kihe ngoima ya mukuru uguo na maundu macio tutionire bata wa gucokia social media tondu andu matirabatara gutinda ati makimenya ni muhitanirie riu ni mwacokanwo riu angaru ningi ni mwahitania riu ucio kwa wana riu ucio ni wana sureke mundu riu ikara oya atiriri acio ni mahitanirie ni sawa mwanyita he andu he mafans maku hau matataukirwo ni uhoro wa ruracio rwa mami wanyu uria gubatie guthie na kiria giatumire ruracio ru rubangwo kuringana na ndonire tu tips hado twa ruracio taturi ku tanjira tumutono koni ndia tuonire tondu nie kaingi ni ona ni magothoma comment to tips twa gitumi kia tariki uthio racirie mami wanyu ndonaga andu comment section angi makiuria niki kiratuma mwanake athie racirie maundu ta macio no werethere mwiroreri hanini nigetha akorwo agitaukwo ka situation kau ndikire mugi muno horo wigi ugikuyu-ini ngihota gutariria muno no kwiragwo kihi gikuru na ithe niki ni undu umwe agikorwo mamu wanyu ni ahurukire na baba wanyu ni ahurukire na mamu wanyu athikitwo gwa baba wanyu so ni mutumia wa baba wanyu na baba wanyu he handu atigitie no batie guthi kurugama ithenya ria baba wao mwanake mukuru kikuru koguo ni twanyitanire na ciana citu na tugibanga kaundu actually ona ndiaikirite social media kana ku ndethete arata hakuhi actually no ucio ndwari undu munene muno ndethete arata hakuhi ngetaruga aria tutindanagia nao na ni mokire ndarehiru taturu ranjira nene muno ngende macokerie ngatho riu na kou ona andu ni moragia atiri murata waku ndanoka nona riu gikimera atiri no kohina kigina mihango no ndanagitumana koguo hatire ti undu ati wari munene utiri no hari andu ru kari kaundu kanini tametereire ni no andu magetagira cai weretwo cai ni cai ati ni ugo unake ni ugo riu makinyanitie hana mageterera riu reply yao yo taroro yo arauga atia ni areti haya tarorangania ule ikana kora ugikira maundu ma social media ngoro ugitura na ruo ruingi wandu wikauma nyumba that is true ilo juge Bishop ni murata wakwa na ndimutite onake ni oyo uguo ndimutite muno my brother na ndingimutengura na ni oya ati kuria tumite nikuo kunene tutikiuga kuhitania riria Ngai aturathimite
riria na indo ciake ndina indo ciakwa na riria turabatara kuonia ciana wendo wa ciari kuria maumanitie na tumonie njira iria njega riu koguo tutingioka ati tuhitanie ta irimu true na nikao kanini kau na thank you very much ni go clarify how to he andu ku na marenga kumbe ni maiguithanirie na matiatwirie niko wana try mathiko handu na hanya ndaru ai na andu ro makire muno ona tiga ni bishop ni rendaga andu mature moyo nituhitanite una ga bishop na kiwe gukira akiuga ona turaragia na papasi andu makiurete mararagia ri andu aya tuare waite marari atia ndio mundu kaendo tige ikare chini ya maji tureke gwire tunginya ati maundu manyu mothe mutware social media ona miciiria mwahitania toginya ati ginya ni maniba na atakumamenya ni muhitanitie aca mundu gwitwo Bishop Ben ni ndanaigwa muno tondu ni ndimuonaga muno ndanaigwa agikugweta muno na towe na arata aria tariki ari nao gacere ata maisha matanagira kana matanatuika better ugimutamta friend uhana atia mundu aikara uguo akaririkana kaundu mwana hitukira akaona ni kaundu kangi motivate mundu ucio ungi niramenya he andu aingi muno mariganagirwo no muhitukire na mundu kaundu ariganirwo akoragwo murata uhana atia undu kia mbere ri Bishop ni mundu atangienda kuona we wina thina ona agikorwo batania kuwi aigue wina undu akoragwo e hau no kinyaga wa mbere batania kuwi ni moyeine in a personal level ati uguo ngui ati ngigua ati ni wanyitwo ati ni wa speed ni wanyitwo ikasarani fati ukonde hau tumenyo kuma atia so ni mundu wendete na ni mundu wendete kurianira na andu na ni mundu wendete gukena muno koguo ni mundu ndendete kuria ika ona irio actually ni ndete muno ona ni actually ale mamui kwa udani kwake gutiaga party ona ne moranagia party tumite atia tumite igucokia ciana thukuru the jango imeo nyamunire tunywa mutwe koguo ni mundu wendete na ni mundu wendete guikara na andu gucio ni umuonaga ndari urungoro ndaigaga marakara that one I know nijui twanathie tugekora twikuruhana handu guko online na no andu a gucungiriria na no andu no ukore ona ni ndeto cia nginyanirio akerongania na tuhura na ringi ona we na nduma ku ringi ona ni kaundu no gwikite no tari ona toi ati na ni uruo ringi weka so na tumundu na kengwire ugigakora mundu anjia ku blame andu mundu ucio ni guthira arathira koguo ndubati gukorwo ki blame mundu na mahitia maku ugikahitia witikire ni ndahitia njuke twirane ni twahitia haha tugika atia undu ucio tutikana cokere nona kiu nikio kindu kiria gia bata muno no ati maundu mothe maku ngage social media actually ni ukuona ruo muno haya ni moingira kirori actually ono ngenda wega social media ri oni andu urio nyaririkite ugana mendaga uguo no ni mwanake uretwo Khalif Kairo rutha ici andu marauga ati ni aretiaga na nyita na hindi yo ri mwanake ucio ringi no koni kaguri ka mukora nona no ke social media andu andu maikare ungihota we ungihota we oni andu social media nduri ona 10 ona ciringi mundu ri no we umenye we wi sawa na guku hindi yo ikara wega ndugathumburwo ni mundu maica maku meguthie mufti no social media kayona andu ingi maraoragwo na nginya gatutire magitengerio ni Subaru karikiti kuonania ati wina indo makera kumenya indo ici mundu arutite no ungiga indo icio kireri no ungimenya mulicemanagia na andu guku makuga ina ikamuthini karia no matui maundu mari oreka uguo tutige show tutige show kotha athuri yake ko ni mamenyaga maundu macio ona mundu endetie arehetwo bona thi yake ria kahua akiraga uguo thiaga turatu tuina kiunuhu ni reke nguire terutha ici weri turi murata wakwa ri ungirukura njikara ni u
ona oecirie aya ungiuria thiaga na ngari riku no oecirie so nie hakwa ni maica makwa andara mamoi wega no anga matingikira andu atano yes wow na unyira wikara uguo reke to stick na comedy itu tucemanie twike maundu maitu maria tureka tucemanie site macio mangitigira na we kana thayo muno gathori gaka ni ndekendete muno ni maingira kirori-ini aya na thia ucokia ku niere nie twigirigiri twambite tukarugama handu hetagwo riri haria kikopi twagarugama kikopi ri ni hari tata wake ngi ukoragwo hau na mukawa tukiria tukina atiriri twambate tuthie girigiri tuhura hure to ni githakia hwai haya tugithie girigiri tugithie tugikira haria reri-ini riu turathie na kuria ni Jabini na kuria turathie riu na Nyahururu niere niona ndi haria gathoko-ini ngienderia mutumia wari hau thoko-ini riu nake ri kengi ndiraigua ni akirire tondu twathia ukaigua cio raini na kuria uronge raini na kuria ngigua atiri ni akirire ndiramuona kuria kumbe athire we aingira kirori-ini kia jeshi na kuringana na uria arorire ri ona ndiraikia njukwa matiatheka ndaina matiramukiria ona ni wacoka kuheruka nurua heanaga ati aria athomaga maritwa kono ni sergeant ukiki no ni ndiraigua atiriri he mundu taraina ndiramuigua kiina nie to mutumia ndenderia haha gathoko nie ri ndagika ya kumari tondu ne beni hakaga u na ndekera ta mutumia ni oimari ni ndonire ekwihakite ri ni ahakurwo okay mutheru okay mutheru mundo twaria kwihakite ri ni kie muhakure ndimuri atiriri uma ko ma iguru ni magura ni ndwambate hau nawe agethie we na okay abata ni ndo Kenya bata ni ruda ko ndengire kaguru ka mbere kirori-ini ndatugirwo na ruhi ni na ningi coka ndenge ngure tutiendirie CD ingi no ko ruga toinuki ona to au tugethiete nake Mombatha kwendia CD twathi Mombatha ri twari muthenya witu wa mbere bado guthi Mombatha riu twakinya Mombatha tukina ati ni twanoga muno to tuka na gibathi afu twina mabathi maya makona turugamite yo mabathi maya ma raithi gatika ukarugamite atia riu ri utukuri uraiya atia ai twageria tukina ati no tukwendia CD umuthi ngina aca twendia rucio tuhuruke omu tukiuria stage ni wapi watu wanaenda kuogelea baharini tukirwo padeni gari za kwenda Baburi mseme mshukishwe pirate haya tukigira kama tatwanga tukira ciringi 30 anga 40 tugithie twakinya pirate ri tukirwo riu ri hari no muthimo ige mirigo yanyu na mukombore gifuruta haruke thiini na mukombore kinyatha ni tutiri na indo ta icio mukombore kinyatha mukombore furuta ni cigana 50-50 ni cioke tukigira iria-ini tukigira iria-ini riu ti mafuruta-ini uguo keke tukiona thungu moka na kamundu kamwe kairu kena kinyatha na maingira kabuti keho na kena gabendera iguru maingira ri tugithie tukenja kuhutia riu kibuti kiu uguo nie ngiambiriria ngicuha ngiona ndirorio ona ndaranjuria aya ngiingira thiini ni ndirakenda njirwo nyume ngirona ndarandora ngiona riu ri uyu egwiciria twina thungu ariku na ithi matikomborete nyamu na makomborete full package reke heo free ride ngira kingi ndwambate tugitigira mundu umwe mafuruta maitu hau ni ithu acio na kinya kama na tutiurio tukiingira ni ithu acio tukenete mandhari tukena atiri aya ni ithu tugitigagira ni mundu areciria twina thungu ariku ni mandhari tukinya kuria andu meragwo ati hii ni mad fish ndio turonera handu gacicio-ini ha gatagati hii ni mad fish ndiriganagirwo tugetwo no guo ringi ori turarwo eu maundu ma session ye gatagati ri kadire giturora nyie mengiria wapi nyie ni nani tukimura brother si ni sisi tumekuja na tuko na hawa mko na nani
Ndejo me ko gata gata kairia gutire handu rona muico uyu na naguku na nduramenya mukumite ku tukirwo haya basi mnipe shilingi 3000 kila moja tukimuria brother sasa tutatoa wapi 3000 lipeni sasa hivi kama hamna hela shukeni tukisema brother tutashuka katikati ya bahari jamani nasema mshuke kwenye boti kama hamna hela tukimwona tumuthaithe kaba tumuhenie turia twina mbia ona korwo ni tuwikua ri mere kioneke ono to ikiria-ini ona mere itu ndikona tukihurirwo kuria tukimwira tutakupa hera tugigitwarwo hindi ruto nginya ni ahura thimu kuria gotwa kwina andu eri hana ni marega kuriha na nugo tutire kindu kingi muhuko tu twakinya ri tugira kiengei wona twakinya riu ni mundu ni kaguna njia reke tutacukite riu ni kuruga kumbe ni ahurire riu hena mundu ingi na kuria nie ho nie ni ndahotire kumanage kura riu wona kamundu akanyatha gatengerete ramine gatari iratu na rami hiuhite atia riu ri ndekanaite ri tondu ni makimenyere nginya kuria twakigite nguo ri no twacokire ho tugigicoka tugikiriha ngiri undu ucio no andurire muno ngiri no mutiahurirwo ngiri ndukanathia handu ndukana kuingira handu uteritwo utetitwo ona ndia utari mwite ri tigana nayo undu ucio ndiraurikanire ndirakena muno tucokea comedy-ini tukirikiriria kuringana na uria maundu mathiete ri especially this Kikuyu comedy urona twerekeire hana niki tubatie gwika nigetha comedy itu ikorwo ikirugama katwerekeire kundu uga twerekeire kuga twerekeire ku haya comedy ready tu ndakwa atiriri comedy ni fataraga wewe wicirie tofauti na mundu ucio ungi okora we arecirie uri wewe wicirie yes Muroreri ni andu magai papasi agaki tau ni ndi ndacama njohi ndure wacama nie nyuaga yothe agicama njohi atia we kae nyuaga yothe ngwendaga gukuria na nigo ka video kau wari na marakara andu maugaga ni nyanja tucamaga ni kuringa ndi ndacama ena andu manyuaga njohi kama overwhelm ucio nugo ni undu ngireke kwiragwo atiriri ni kuri ihinda ria gutheka ihinda ria kurira aundu na ihinda ria guo taru ungikorwo ui ati ni ndi mathaa makwa ma wira na ndi mathaa makwa ma guthi maundu-ini makwa na niri na niku no anyita taru hindi yo naigua ni ndumite uthoni wa mami auna niyo ndamenyire kumbe mwatwara njohi mu andu ni mathukagirwo mutungi mugima na gwitu na ndambirie muthenya ucio by the way na ndi ndakinyua ringi ndi ndakinyua ringi tondu riu maundu me sawa ri kanitha tukwirigirire ri kanitha ni ngoro ya mundu kira ni kiungano kwa tuthia kiungano riu koguo ni ngai ndio nake ngai no kwera gwatia ngai ndiatigire ngai ni kiungano ndambire gutiga guthie na riria ndeigua ni ndirabatara guthie kuungana na aria angiri no ndithie wow andu mundu arenda kuruta indo China urenda ureherwo indo ciaku urenda services cia mundu gwitwo papasi no nyendo mahe namba ya thimu tukirikiriria nigo mahe namba ya thimu na eno ni ya wira koguo tia maundu mangi ya wira peke yake kwa ino thoni uhiki na fatara sound system kana fatara live guthie akoi na thoni mohiki thiku ici andu maundu mahuthire indo ciothe ndinacio namba ya thimu ni 0712 034
177 Chokera 0712 034 177 iyo ni ya wira peke yake ungihura kana wandike message WhatsApp ni ukwamukirwo wega na ni ugucokerio ciuria iria ciothe ungiko kienda kuria akoni horagie kuruta indo China kana we mwenyewe wenda guthie China kwira andu moragia ingienda ga process go guthie China no kuhe mundu mwega mundu ungi according to na visa mundu guteithia horo igi kuya visa yani no guteithiriria hari ingihota. Wow, thank you very much. And twagicokia ngatho ni gwitikira guka guku mitambo-ini ino yitu. Urahura ni kinyanya. Ni kitomato. Ni kinyanya. Ndio tu live. Tuko live. Kitomato usipige. Tuko live ke Castro Media. Ni uri social media handles tarege kireto skit turia wikaga. Nigetha ukimahe. By the way kwanja thaisi ndina rwimbo ruru muno kuri YouTube ruretwo huyu ndiye mwanangu, ruretwo mwanangu. Ndirinite na design ya githweri. Ngaina design ya gigithi. Kwego wathi wakora wongagirirwo ngi riu koguo nyingirite nginya kuria kwa gigithi riu riu ni ngumina nginya kinjaruo ni riu na ni mwitikire kwirorera no nginya merorere uguthi hari ha Papa Simo Fenje YouTube kana Facebook no Papa Simo Fenje kana TikTok Papa Simo Fenje Instagram ni Papa Simo Fenje koguo othe Twitter Skype Gwezia nakone no dingira fata ndika Papa Simo Fenje. Thank you so much. Ndemwendete muno. Jogie ngatho tondu aginya kwirorera interview ino. Na ni tondu haha niho toka muda ke iturora una moma na stress. Tau ni nyonaga kamera ngakena. Ino niyo enduirie. Ria ndirerora uguo ni ngenaga. Ndamenya ino niyo enduirie. Na njire aria marenda kuingira industry ni ya comedy kana usanii amamenye ti kuhuthu ni kungangana. Kindu kia mbere no nginya wĩnjutume utie andu na no nginya make sure content yaku ni theru ti ati ni ya kuruma andu na ti ya gucinura andu tondu menye ungiruta content ya kuruma andu kana gucinura andu ni megutheka no makuonaga mundu kubafu koguo ruta content njega nyamu igutuma ati onawe mundu no erorere na ciana koguo tukigira industry ni na tukeheshimu aria twagikora na by the way tena gikundi turahingurire ni association ya comedians othe totaru maundu ma madecanguri ni ithu tungiraria mbere ukorwo turi mbere ukorwo tukimenya taru ndirakenire muno ni uguo Kabogo araheirwo ministry no araheirwo tondu ndamenya Kabogo ni njui ni eguturora totaru ngirora mundu ta comedian thaici gutire CD ta cio turauga cia guthie gwika ati cia guthie kwendia thaici thirikari ne fatie menya taru aini ni makona kindu itagwo skiza comedy ndungikira skiza nona aini kaingi ni kwa ni marathie launching ya nyimbo comedy ni hinya muno kole mundu eka launching ya comedy uguo na thaici comedians mena mathina maingi muno uguo akorwo wi hau wi comedian na beo ndaheana hau unjire tukuregister kwa gikundi ni ya comedian a Mount Kenya na ni tubanganite nginya na comedians acio angi a tribes icio ingi nginya a professor ya college na angi ni tukwamba tombe tumwite tuikare thi cokere njui Kabogo muthuri mwega ni njui ni agututhikiriria na tumwirira tungienda nigetha ona aria maroka thutha gitu ri matikana thinike tukona na mikakati miega tumenye atiriri thirikari gututeithia atia taru andu ta aini makona na ici cimaheaga mbeca acitagwa please kina andu copyright maeta wate acio a copyright acio ati mbeca ciao cia aini ciarogotwo hena mbeca ciao cimakinyagira koguo na ithuĩ comedians ri ni twirwo atiriri ithuĩ tungenda mwike ũũ na ithuĩ thirikari tũgwĩka ũũ yes oguo handu turathie bado handu turathie handu turathie na mwitikire tunyitane na tukorwo twi kindu kimwe tondu ngirora Mount Kenya ri niwe producete comedians aria ingi muno taru no ngirora aya maaktaga nyamu ici cia nginya TV ni ri aingi ni accent makwa macenjetie taru ngirora nginya andu ta Mugaka anya Suguta Amze Ujuang mundu ugwitwo nginya Omosh yani comedians aigi ni gikuyu ruona mathia magafiti nginya character-ini ingi cia kabira ingi uguo Mount Kenya niwe ikuite comedians aria ingi na the best koguo tunyitanei
tukona kauru. Wow. Thank you very much. Twacokia ngatho ni kwaraniria na ithui na nie mwiroreri ngohoyaga o ringi angikorwo urerora video citu na ndodo subscribe gakoya subscribe na hinya notification bell nigetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwerorera na ngamacokeria ngatho ni gutuma Castro Media ikorwo number 1 biggest Kikuyu online media. Tucokagia ngatho, we don't take it for granted. Ngai amurathime muno makiria na muthenya wa muthi tuma na mundu gwitwo Nyarari ya Muranga niwe director wa kuma kuria gwa Gikuyu Flavor Media. Nginya ihinda riu ringi, bye bye, tunawapenda sana. Thank you so much.